Kũrũmĩrĩra ithurano cia rũgamĩrĩri a ithĩi cia macani KTDA iria itanyĩtwo gũtabanio tarĩki 28 mweri ũyũ, rĩu Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩerĩire mũingĩ atĩ ithurano icio igatabanio na njĩra ya ũma na waragania. And for the first time in the history of this country, I want to assure you the KTDA elections will be free and fair. Akiaria icera-inĩ kaunti-inĩ ya Meru, minista ũyũ nĩatheretie na kuga atĩ thirikari ndĩrĩ na mũndũ ĩrenderera, no wendi wa mũingĩ nĩ ũkarũmĩrĩrwo. Contrary to what is being sent out there, the government of Kenya has no preferred candidate. Hakuna mtu inaama mrengo ati anasema ni wa serikali. Mwena-inĩ wao maabitha wa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrĩa ĩgatabania ithurano ici maugĩte mĩbango yothe nĩ mĩarĩre na makahĩtũkia marĩtwa ma arĩa marahũranĩra iturwa ici, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte no gũtabania ithurano. Tumeimarisha ile tunasema stage ya kwanza ya shortlisting, wale wa madirectors, wale applicants wale wanataka, tumefanya tukamaliza jana. Tumepublish kwa notice board ya factory hapa na kwa Amati buying centers zote na polling stations. Rĩu arĩmi a macani nĩ morĩtio makeyumĩria na njĩra nene mũthĩ wa gĩthurano nĩguo magecagũrĩra atongoria arĩa marenda makamatongoria. Na uende we mwenyewe, usitume mtu, uende we mwenyewe. Tarehe 28 mwezi huu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa ngapi? Mpaka saa 9. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mugweru.